Theophilus TV, MURATA.
Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita newende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita newende hokera yugo kiroiga gutire mote wabara uthondeketo iguru liakwa ukahotana muru ibara nduira mbareno negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera kwehokera mothe chama yaita Ngai ugete na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera kwehokera mothe chama yaita ivetiwe
Jesus, we declare that we love you. We declare our everlasting love for you. Jesus, Jesus, we declare that we love you. We declare our everlasting love for you. Oh, Father, Father, we declare that we love you. We declare our everlasting love for you. oh, Jesus, Jesus, we declare that we love you. We declare our everlasting love for you. Father, Father, we declare that we love you. We declare our everlasting Love for you. you, Father, Father, we declare that we love you. We declare our everlasting love for you, Father, Father, we declare that we love you. We declare our everlasting love for you, Father, Father, we declare that we love you. We declare our everlasting love for you. Oh, Father, Father, we declare that we love you. We declare our everlasting love for you, Father. Father, we We declare that we declare love you. We declare our everlasting love for you. oh, Father. Father, we We declare declare that we love you. We declare our everlasting love for you. Father, we declare that we love you. We declare our everlasting love for you. Thank you, Jesus. We Father, love you. we declare Yes, Jesus. that we love you. We declare our everlasting love for you. Oh, Father, Father, we declare that we love you. We declare our everlasting love for you. Thank you, Jesus. Oh, Father, Father, we declare that we love you. We declare our everlasting Love love. for you. Hallelujah, Lord. We love you. We worship you, Jesus. We glorify your name this morning, Adonai. You are Alpha and you are Omega, Almighty Jesus. We declare that we love you this morning, Jesus. We declare our everlasting love unto you, O Father. You are Alpha, my Father, my God. Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Asubuhi ya leo Jehova, we surrender all unto you, Jehovah.
Tunakupa yote Jehova, maana wewe ni Mungu. Hallelujah Bwana. Hallelujah Jehovah. We worship you Jesus this morning. We glorify your name this morning Jesus. Hallelujah Jehovah. Hallelujah Bwana. May you come and reign this morning, Almighty. May you come and shine this morning, Almighty. Hallelujah Jehovah. Hallelujah Bwana. Glory be unto your name Jehovah. May you be praised Jehovah. Hallelujah. Wastahili Masia kupokea utukufu. Wastahili mwenye nguvu kupokea utukufu. Mtakatifu Muumba mbingu na nchi. Ngai witũ tũraga matu-inĩ. Ngai witũ mwĩhokeku atuhe mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũkumia Ngai. Tũrauga nĩwe wagĩrĩire kũgocwo. Tũrauga nĩwe wagĩrĩire gũkumio. Tũikũrũkĩrie hinya waku kĩroko kĩa ũmũthĩ. Tũikũrũkĩrie ũtugi waku kĩroko kĩa ũmũthĩ. Twĩtĩkĩrie Jehova tũgũthathaiye. Twĩtĩkĩrie Jehova Ngai tũgũtungatĩre. Twĩtĩkĩrie Jehova Ngai tũgoce rĩĩtwa rĩaku. Twĩtĩkĩrie Mũrungu. Twĩtĩkĩrie Ngai wa matu-inĩ. Tũikũrũkĩrie hinya waku na ũhoti. Tũthamakĩre ngoro thĩinĩ Jehova. Ururia ngoro ici mwene hinya. Ururia nĩmĩ ici mwene hinya. Ururia Ngai witũ meciria maitũ. Ururia Jehova Ngai. Rekereria roho waku mũtheru athamake. Rekereria roho waku atũrutĩre wĩra. Rekereria roho waku mũtheru. My God and my Father, my God and my Creator. Ngai we ũtũmbĩte. Ngai we ũtũkinyanĩrĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai we ũtũkinyanĩrĩtie mũthenya ũyũ. Ngai we ũrarĩ na ithuĩ wiki ng'ima. Ngai we ũrarĩ na ithuĩ mũthenya wa ira. We ũkoretwo ũgĩtwĩkĩra hinya. We ũkoretwo ũgĩtũrutĩra wĩra. Ũkoretwo ũgĩtũthondeka. Ũkoretwo ũgĩtũ-operate. Ũkoretwo ũgĩtũhũthĩra ta indo cia wĩra waku. Ngai wa matu-inĩ nĩtũrakũbatara. Gwata ũmũthĩ Ngai wa matu-inĩ. Niĩ ngombo yaku David Mwai nĩndanyihia harĩwe Jehova Ngai. Ngĩkwĩra nĩndĩrakũbatara. I need your power. I need your grace. I need your favor. I need your divine touch. I am humbled before thee, the King of glory, the God of mercy, he who changes not.
Ngai wakwa ira muthe na rucio we wanahuthira we uhuthiraga we undumaga we unyendete we Ngai wakwa gituro kiromu mwene hinya ngo yakwa ndagutia Ngai ndakwambararia munene wa ita ndagwita muroi bara munene ndagwita Ngai wa ngai ciothe ndagwita hinya wakwa ndagwita uteithio wakwa Jehova Ngai wa matu-ini niwe urari na ithuĩ muthenya wa ira tugigutungatĩra Jehova niwe uma na ithuĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ niwe ũtwarahũrire watuhe kanya ga gũtũra rĩngĩ nĩgetha tũgũthathaiye nĩgetha tũkwambararie tuge we mũtheru tuge we mũtheru tuge we hinya tuge we koito uri uteithio wito uri uteithio ũrĩa wonekaga hĩndĩ ya moritũ hĩndĩ ya mathĩna uri uteithio wito mũrũi bara wito munene mũrũi bara munene nĩguo ndagwĩta Jehova thamaka kĩroko kĩa ũmũthĩ thamaka mũthenya wa ũmũthĩ thamaka alteno thamaka Jehova thamakĩra programu ĩno thamaka thĩinĩ witũ tũhũthĩre ũrĩa ũkwenda wewe mũtheru wewe Ngai mũbangĩre waku wa wĩra ndũngĩringithanio na wa mũndũ mũbangĩre waku wa wĩra Jehova Ngai ndũngĩhoteka mahinya ma ndaimono matirĩ na ũhoti Jehova Ngai ang'aria wĩra waku matirĩ na ũhoti we nĩwe mwene ũhoti nĩwe mũrũi bara nĩwe kĩhoti nĩwe ngoitũ nĩwe ũteithio witũ nĩwe mũtũtongoria nĩwe ũtwendete Roho wako Mtakatifu anatupenda Roho wako Mtakatifu anafanya kazi miongoni mwetu Roho wako Mtakatifu anatunyanyua anatusaidia Roho wako Mtakatifu anatuongoza Roho wako Mtakatifu atawale sasa tawala Jehova tawala Jehova tawala Jehova somebody wave in the air wave in the air tangaza Bwana anatawala tangaza mfalme wa wafalme anatawala tangaza Mungu wetu anatawala tangaza Mungu wetu ni jemedari wa vita tangaza Mungu wetu ni mwenye nguvu tangaza Mungu wetu ni muweza tangaza huyu Mungu anaweza mambo yote huyu Mungu ni wa ushindi huyu Mungu ni mwenye nguvu Ngai ũrĩa tũratungatĩra nĩ Ngai mũtheru wa Isiraeli nĩ mũhonokia wa Isiraeli nĩ Ngai mũhotani nĩ Ngai witũ Ngai tuonaga Ngai tuonete Ngai twetereire Ngai tũcũthĩrĩirie ũteithio witũ hinya witũ Ngai kĩambĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro kĩa maũndũ mothe Jehova Ngai wa matu-ini gũtirĩ hinya na ũhona mahinya ona gũtirĩ agona kana aragũri gũtirĩ ũhoti wothe wa ndaimono ũngĩkũgirĩrĩria gwĩka ũrĩa ũbangĩte gwĩka no nginya ũngĩka Mwathani tondũ wĩ mũtheru no nginya ũngĩka tondũ wanatwĩkĩra na nĩ ũtwĩkagĩra Mũrungu ũrĩ tha gũtirĩ mahinya mangĩkũgirĩrĩria Ayubu akiuga ndũngĩgirĩrĩka Ngai ndũngĩgirĩrĩka gwĩka ũrĩa ũbangĩte na kĩrĩndĩ gĩaku ndũngĩgirĩrĩka gwĩka ũrĩa ũbangĩte na ithuĩ ndũngĩgirĩrĩka gwĩka ũrĩa ũbangĩte gwĩka Ndia-Ini Ndiku mũthenya wa ũmũthĩ ndũngĩgirĩrĩka gwĩka ũrĩa ũbangĩte gwĩkĩra mwĩrorani na mũthikĩrĩria ndũngĩgirĩrĩka kũrathima Ngai witũ hinya waku nĩ mũnene guoko gwaku kwa ũrĩa gũkũheithagia ũhotani guoko gwaku kwa ũrĩa Jehova gũkũheithagia ũhotani ndanĩrĩra ngiuga wĩ mũtheru ndanĩrĩra ngiuga ũrĩ mũtugi Ngai ndanĩrĩra ngiuga hinya wothe na ũhoti nĩ ciaku ndanĩrĩra ngiuga we nĩwe ngoitũ we nĩwe mũtũrũĩrĩri mũtũinamũri mũtũteithia mũtũtwari mũtũtongoria halaika aku Jehova Ngai nĩtũmabataire halaika aku nĩtũmabataire magĩtongoria makinya maitũ magĩtongoria mĩgambo itũ magĩtongoria thauti citũ tondũ tũtirĩ na tegemeo wengĩ we nĩwe tegemeo letu wewe ndiye nguvu yetu ndagũthathaiya ngĩgwĩtaga hinya witũ hinya wakwa ũteithio wakwa wa naihenya hinya wakwa mũrũi bara mũnene hinya wakwa Ngai mũnene mũtheru wa matu-ini hinya ũrĩa ũtũraga hinya ũrĩa ũhotanaga ũhoti hinya ũinainagia irema hinya mũnene Jehovah Jireh Ebenezer mighty man of God I call you by every good name I call you by every great name oh my God and my Father kĩara gĩaku kĩheithanagia ũhotani guoko gwaku kũrehaga ũtoria mĩhũmũ yaku yunangaga mĩguĩ ya thũ Jehova Ngai we mũtheru Jehova gũtikĩrĩ ũngĩ tawe igũrũ na thĩ tũtirĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩngĩ tũtirĩ na mwĩhoko ũngĩ tũtirĩ na ngũ ĩngĩ tũtirĩ na
na muroereri uki. We niwe muturoereri Ngai, we niwe baba witu, we niwe hinya witu, we niwe uteithio witu. Tubatairio ni mihumo yaku, tubatairio ni roho waku mutheru, tubatairio ni gwathwo niwe, tubatairio tutongorio niwe, tubatairio tuhutherwo niwe. My God, my Father, yokia thauti ici, yokia neme ici, yokia ngoro ici, yokia meciria maya. Take control now. Have your way in our body, in our spirit. Have your way, Redeemer King. Have your way, Jehovah. Take control now to our voices. Take control now to our lips, to our tongue. Take control now. Have your way, Jehovah. Oh my God, my Father. Ngai urare kuiro muthenya rucio nowe. Ngai mwihokeku Mũrungu, tuhotagwo turi wahotwo, we mwigitio, we Ngai hinya witu, riorero ritu. Our mighty God, our fortress, our strong deliverer, our blood of heaven. We love you, we declare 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 we love you this morning, we declare we love you, we love you. Nĩ tondũ wa marĩa ũtwĩkĩire wiki thiru, gũkorwo twaranĩte na ithuĩ programu ciothe, ona rĩu mũthenya wa ira wa thabatũ, gũkorwo hamwe na ithuĩ Jehova, ũgĩtũhe fare Mũrungu, ũgĩtũhe gĩa kũrĩa Mũrungu, ũgĩtũhe gĩa kũnyua Mũrungu, ũgĩtũhe nguo cia kwĩhumba Ngai, ũgĩtũhumba riri waku Ngai, ũgĩtũhotithia Jehova, ũgĩtũhe kanya ga gũkorwo nyũmba yaku, ũgĩtũhe gwĩtĩkĩrĩka Mũrungu. I give you all the glory as I declare we love you, we love you Jesus, we love you Jesus, we love you mighty God, we love you Ebenezer, we love you for your presence, we love you for your divine touch, we love you Jehovah for your divine intervention, we love you, we love you, we love you. Ono mothe nitugwetereire, ono mothe uratwarana na ithuĩ, tondu wewe Ngai na nduhuana mundu, we mutheru na we mwihokeku. I bless your name as I declare we love you Jesus, we love you our maker, we love you King of glory. In all situation and circumstance, uturaga we Ngai mahinda-ini mothe, uturaga we Ngai kila wakati kila saa. Wewe ni Mungu kwa mambo yote mfalme. You remains as God, you remains as powerful, you remains as victorious, you remains as God who provides, you remains as God our strength, you remains as God our shield, you remains as God. You are who you are, the I am, the I am, the who I am. Chile Jehovah Nisi, our God, we love you from the bottom of our heart. We love you Jesus, we love you, we love you, we love you, we love you. Somebody open your mouth and declare, Jesus, we love you. Almighty God, we love you. King of glory, we love you. Jehovah God of power, we love you. Oh my God, source of blessing. Oh my God, my provider. Oh my God, source of all things. My God, source of joy. My God, source of happiness. My God, source of victory. My God, source of provision. My provider, the provider, the provider, the provider, the provider. Jehovah Jireh, we love and adore you. We give you glory. Twagotea Jehova ne microphone shitonyitaga, twagotea Jehova ne machine shitoishikiraga hinya, twagotea Jehova ne keyboard shikoinagira, twagotea Jehova ne skill ile yoheanete, twagotea Jehova ne ogena umenya ule yoheanete, twagotea Jehova ne kwamura muthenya wa umuthi, twagotea Jehova gotuhe kanya tugotugate, twagotea Jehova ne pulpit ino heanete, twagotea Jehova, twagotea Ngai, twagotea nikigokona giki, twagotea Jehova, twagotea Jehova. You are the source, you are the provider, you are the source. We bow to the source, we bow to the provider, we bow to the source. In the name of Jesus, totigaina merera idashi, totigaina merera mashinishi, totigaina merera skiro iliyotohete, totigeshina merera Jehova kaine weotohubaga, totigaina merera guishi, totigaina merera mereno, newetora merera, newetora tea, monana wanana, kehoti wa mauto mothe,
Ngai owe kiambĩrĩria na kĩrĩkĩro kĩa mawĩtĩkio maitũ. Ngai ũnyitĩte mĩtũrĩre itũ. Ngai mũshaper wa destiny, destiny shaper, destiny shaper, strong deliverer, strong deliverer, our blood of heaven, our blood of heaven, our shield, our God. You never fails, you never fails. I worship and praise you, Jehovah. I give you glory. Thank you, Jesus. Somebody say thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you. Ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Sema na kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja, sema na kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja, sema na kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja, sema na kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja, sema na kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja, nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu nayo ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Sema na kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Nafsi yangu ya kungoja, sema na kuliko walinzi
kungoja sema na walinzi wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya kungoja sema na asubuhi, nafsi yangu ya kungoja. Ewe dada, ukingoja Bwana, utafanywa upya nguvu zako maishani. Ewe dada, ukimgoja na utafanywa nguvu zako maisha ni. Ewe dada, ukimgoja na utafanywa upya nguvu zako maisha ni. Ewe dada, ukimgoja utafanywa nguvu zako maisha ni. Mwambie dada, ewe dada, ngoja Bwana, utafanywa upya nguvu zako maisha ni. Mwambie dada, ukingoja utafanywa upya nguvu zako maisha ni. Sema na kuliko walinzi wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya kungoja sema na walinzi wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya kungoja sema na kuliko walinzi wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya kungoja sema na kuliko walinzi wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya kungoja. Nafsi zetu za kugoja Bwana, nafsi zetu Bwana zinakutarajia siku ya leo, nafsi zetu za kutarajia wiki hii Baba yangu, nafsi zetu za kugoja utawale, utamalaki mioyo zetu, mawazo zetu. Tawala Baba, unatawala milele, unatukuka milele. Jehova Muumba mbingu na nchi, hakuna mwingine wa kuinuliwa. Wewe peke yako unatosha, wewe peke yako unatosha. Maeridayanda rekatabayandoroboyande. You reigns forever, yadakutiarinkanamayando. You reigns forever, Jesus. You reigns, you reigns, you reigns, you reigns, you reigns, you alone, you reigns. Horia kiamana mayanda bayandoroboyende. Makazodo yandirabila yando. Maelima yantaraba kutire yanterebo yando. My God yabadu mayanderebo chande. My God kana yandaraba yando. My God limayande chantarila kiati bakutia labayada.
hekaza katakayande rokoto yoda baba sendere bobo yando. My God, my Father, release your power, more power, more power, more grace, more grace. Rikatayanda, my God, you reigns, you rules. You are forever God, you are forever God, you are forever wonderful, you are forever merciful, oh God, mighty man of war, Jehovah Gai. Thank you for your Holy Spirit. Thank you for your divine intervention. Thank you for your presence, for your divine control. My God, I worship you, I worship you, I worship you. Hey, I glorify your name. You never fails, Jesus. You never fails. You are wonderful, marvelous King, God of power. You never fails. You are forever wonderful, faithful, glorious, gracious God. Thank you. Thank you for your wonderful presence. Thank you for your divine intervention, Lord. Netoagotea dago kumia kai nikoba yaku dago kumia tu dago kumia kai dago tea dako washa wewe kai nago tora we kai we motheru we moina mori kai we hinya. Jehovah, thank you mwathani, thank you Jehovah, utuheaga fea, ugatuhe irio, ugatuhe nguo cia kwihumba, ugatuhe kanyaga gukorwo nyumba yaku, tugutie tugukumia Ngai, ndiketigithiria kuga ni uhotaga, we kihoti, we go, we murui bara munene, we Ngai ugaruranagia maundu. You overturns the tables of the enemy, you overturns the tables. Oh my God, my Father, oh Jesus, ugoithanagia thingo ciothe ciatho, weheragia mbathia ciothe, ugatuanga nyororo ciothe, ugatuanga mĩtĩ ya ngingo, tondu we hinya, we Ngai, ni tondu wa wendo waku, ni tondu wa tha ciaku. Nduthiaga na mĩtaratara ya mwĩrĩ na thakame, nduthiaga na mĩtaratara na meciria ma mũndũ. Ngai witũ tuohagĩra, ũgatũtigithũkania na mehia ta east na west, ũgatũikũrũkĩria wendo waku mũnene, ũhana ta thĩ na igũrũ, tondũ wa tha ciaku na wendo, nĩ tondũ wa gũtwamũra, nĩ tondũ wa gũtwenda tu, nĩ tondũ wa tha ciaku tu, nĩ tondũ wa ũtugi waku tu. I declare and say, you are the Lord, you are the Lord, you are the Lord, you are the Lord, you are the shield, you are the buckler, you are the fortress, you are the refuge, our very present help, our God who intervenes in our situation and circumstances. Oh God, niwe urogaga kiria kigonyore, niwe uheanaga kĩrĩgĩrĩro, niwe ũrigiranagia maithori, niwe wĩkanaga maũndũ ma ũtugi. Wewe Ngai ndũhuana mũndũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. I bless your name, I bless your name, I exalt you. Be thou exalted, be glorified. Kĩũmbe gĩothe kĩ muoyo gĩgũtĩe gĩgũkumie, east and west, south and north. Oh my God, front and backward, side by side, your name is to be glorified, your name is to be magnified. Gukia kwa rũcinĩ na gũtuka nĩ ciaku, nduma na ũtheri nĩmo cicenjanagia, riũa na mweri citũũraga cigwathĩkagĩra. Mũteithia wa arĩa matarĩ hinya, Ngai wa matu-inĩ, ũrutanaga Jehova Ngai rũkũngũ-inĩ, ũkambararia andũ makarĩanĩra na thamaki, ũheanaga rwĩmbo rwerũ rũkainwo, ona ũira mwerũ ũkarutwo, tondũ wa wega waku na ũtugi, tondũ wa tha ciaku Jehova. Ndagwĩta kĩhoti, ndagwĩta mũrũi mbara mũnene, ndagwĩta hinya ũrĩa ũhotanaga ũhoti. Wewe Ngai, I thank you. Thank you for the past week. Thank you for yesterday. I need you more than last night. I need you more than this morning. I need you more than past minutes. Jehovah, continue to open your heaven. Release more of your anointing. Release more of your grace. We need you in this week. We need you more, Jehovah God. Thĩinĩ wa kĩũngano nĩ tũrakũbatara. Ũkĩaria na mĩciĩ, ũkĩaria na ihiko, ũkĩaria na athuri, ũkĩaria na atimia, ũkĩaria Jehova na yuthi,
wewe Kai. We need you, Jehovah. We need you, Lord. Release words of wisdom. Release words of wisdom to your servant, to our Archbishop John Githiri, to our Bishop Mam Leshawakari. Release words of wisdom, Jehovah, to your pastors, to your people, my God, to the coordinators, to the involved parties, to our musicians, to our Jehovah worship team, to the praise team. Release more. We need more of your anointing. We need more of your grace. You are the source. You are the source. You are the provider. I call you the source, the divine source, the divine source, the supreme source. You are all in all. All in all we need. More power, more energy, more health, more money, more. We need more. Equip us to the work. Equip us to the work. Equip us to the work. Let your Holy Spirit be listened to the standard. Raise your Holy Spirit to the standard in the name of Jesus. Hambararia roho waku mutheru hatungate thiini witũ. Hambararia roho waku mutheru kũringana na majukumu marĩa ũratwĩhokera wiki ĩno, nĩ tondũ wa ũthamaki waku, nĩ tondũ wa ũthamaki waku, nĩ tondũ wa ũthamaki waku. Jehovah Ngai ndagwĩte kĩhoti. I bless your name. Bless your word today. Speak to your people today. Inform us today. Leke tumenye nĩ wendaga gũthathaiyo. Ũkwenda tũgũthathaiye atĩa mwĩki wa ciĩko nene. Transcending power, omnipresent God. Oh God, omnipotent power. Jesus, we praise you. I thank you. Use me as your vessel. Release your voice, your knowledge, your revelation, your will. Release it to me. I present myself to thee. Oh my God, I'm poor and needy. I need you. Clothe me, Lord. Cover me, Lord. Jesus, release your grace. Release your power. Release your discernment. Release your presence. More energy, more power. Stabilize me. Oh my God, equip me, make me effective. Raise your Holy Spirit to me, to the standard that you have put, to the standard that you want. Use me as you will. Use this congregation as you will. Use your servants, my God, as you will. In the name of Jesus. Ndagũthaitha Jehovah. Hũthĩra Nyambura Jehovah. Hũthĩra Shiro Jehovah. Hũthĩra Kamau Jehovah. Hũthĩra Jatha Jehovah. Hũthĩra Jehovah. Hũthĩra John Kushi Jehovah. Hũthĩra Jehovah Agnes. Hũthĩra Jehovah the entire camera people. Hũthĩra Jehovah ũtũhũthĩre. Hũthĩra mĩrĩ na tabeco ciaku. Hũthĩra skilo iria ũtũhete. Hũthĩra kĩrĩa gĩothe ũtũhete. Ndaciambararia kũrĩ we. Ũtĩo kumio na gũcuthĩra othe. Ũtĩo no kumio Jehova. Ũthamaki waku wambarare. Ngoro cia aingĩ Jehova cikũhũgũkĩre. Aingĩ makwende Jehova magũtĩe. Wĩgocithie na mĩrĩ ĩno. Wĩgocithie na iheo ici cia mĩgabo. Wĩgocithie na skills Mwathani. Wĩgocithie na instrument ici tondũ nĩwe ũciheanĩte. Wĩgocithie nacio. Wĩgocithie na microphone ici. Wĩgocithie na macini ici tondũ nĩ ciaku. Oh God, I praise you. I exalt you. Twambia nawe Ngai wiki ĩno na hinya mũnene. Twacoka rĩngĩ na hinya mũnene. Twacoka rĩngĩ na hinya mũnene wiki ĩno. Twacoka rĩngĩ na hinya mũnene umĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku. Ndaimono iconoke. Wĩra wa nduma ũhotwo. Jehova Ngai ũgocwo. Wambarare tondũ wĩ Ngai. Ndũngĩringithanio. You are peculiar. You worked in ways we cannot understand. You works in ways we cannot understand. Sherera mwiroreri na muthikiriria wiki ino. In a way he or she cannot understand. As you heal, as you overturn the tables of the enemy to the glory of your name, as you raise the standard, as you give hope, as you deliver, as you revolutionize. Jesus, Jesus, Jesus.
Your name is above every other name. We welcome you here. We welcome you here. Holy Spirit, we welcome you here. We welcome to where the listener is. We welcome you here. We believe in your performance. We believe in your miracles. You healed, Father. You speak your word to heal. Let your word heal today. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Somebody say amen. Shout amen. Amen. Shout amen. Amen. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Thank you, Ngai witũ, nĩ twagũtĩĩa. Thank you nĩ wega waku na tha ciaku. Tũtirĩ na ciugo njiganu. Niĩ ngombo na ndungata yaku ndirĩ na ciugo njiganu. Mwathani ũkawarie na andũ aku kũhetũkĩra kiugo gĩaku. Aria na mũthikĩrĩria na mwĩroreri. Aria na mũcirika wa kĩgongona gĩkĩ. Aria na arĩa ũhete wĩra makũrutĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Aria na ithuĩ ngombo cia wĩra waku. Oh God, I praise you. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria karibu. This is a new week. It is another week packaged with a lot of grace, packaged with a lot of power, and packaged with the will of God. The grace of God is more. It is taking us to a great height. Oh, welcome and move with us. Release yourself unto the Lord. Jiashiria muyu Mungu tukimuthathaiya hamwe nawe. Na tugithie na mbere reke tuigue uria Ngai ahũthĩrire Musa kumugathĩrĩria na kumwambararia hĩndĩ ĩrĩa Ngai arĩkirie kũruta ciana cia Isiraeli moko-inĩ ma Firaũni, akĩmahotanĩra, akĩmaringia iria itune, na akĩnyarira thũ ciao arĩa mamaumĩte thutha na arĩa mendaga mathire magĩire na ũndũ wa kũmũgoca. Blessed be the name of Jesus. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga kuma Exodus 15 verses 1. Exodus 15 verses 1. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga, then Moses and the people of Israel sang this song to the Lord, saying, I will sing to the Lord, for he has triumphed gloriously. For the horse and his rider he has thrown into the sea. They sang this song and they said, I will sing to the Lord, for he has triumphed gloriously. The horse and his rider he has thrown into the sea. And then they continued to say, the Lord is my strength and my song, and he has become my salvation. This is my God, and I will praise him, my father's God, and I will exalt him. The Lord is a man of war. The Lord is his name. Pharaoh's chariots and his host he cast into the sea, and his picked officers are sunk in the Red Sea. The flood covers them. They went down into the depths like a stone. Thy right hand, O Lord, gloriously in power. Thy right hand, O Lord, shatters the enemy. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the word of God. Blessed be the partaker of this word, and blessed be the practitioner of this word, in Jesus' mighty name. Tuseme amen. Jehova Ngai akiaria na Musa nĩ tondũ wake kũhotanĩra Aisiraeli, na agĩteithia Musa, nake Musa akĩra Aisiraeli, nĩ tũkũinĩra Jehova Ngai rwĩmbo nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa arĩkia gũtũhe. Akĩmera tũkũina ũũ atĩ Jehova Ngai nĩ ahotanĩte na riri mũingĩ mũno. Jehova Ngai ahotanĩte akanyita mbarathi cia Firaũni
na atwarithia acio othe akamatungumania akamalindania thĩinĩ wa iria, no ithuĩ tũkaumĩra tũrĩ ahotani. Bwana asifiwe. Nĩaugĩte maũndũ maingĩ, ageta Jehova Ngai mwene hinya na akamwĩta rwĩmbo rwakwa, akamwĩta rũgoco rwakwa. Why do we praise God? We praise God because He has worked for us and He has given us victory. He has intervened in our situations to an extent that we got to know Him. Rĩrĩa tũrauga nĩ atũinamũraga, rĩrĩa tũrauga nĩ atũhonokagia, nĩ kũingĩrĩra aingagĩrĩra situation citũ ageka magegania. Aingĩrĩire situation ya ciana cia Isiraeli agĩka magegania. Ngwenda wĩte kamũcemanio, we mwĩroreri na mũthikĩrĩria, nĩ ũranuguna ũkaga gũthathaiya Ngai, nĩ ũranegena ũkaga gũthathaiya Ngai, tondũ nĩ wagĩte bĩa, tondũ nyũmba yaku ti ndĩhe, tondũ nĩ wagĩte wĩra, tondũ ndũrĩ na gĩa kũrĩa. No ta wĩcokie wĩte kamũcemanio, wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ ha wanakorwo ũgakaĩra Ngai agokaga kũhonokia? Nĩ ha hau wanakorwo Ngai ũyũ agoka agakũruta mathĩna-inĩ? Hallelujah. Blessed be the name of Jehovah. Wĩcũranie wĩte kamũcemanio, na nĩ ũkũgĩa na hinya mwerũ wa gũthathaiya Ngai, ũkĩmenyaga nĩ atĩ ũreka, ũkĩmwĩta mũhonokia anakũhonokia, ũkĩmwĩta mũrũi mbara mũnene anakorwo akũrũĩrĩire. Ta wĩte kamũcemanio kuma ũnini-inĩ waku, ta wĩte kamũcemanio wiki ĩno, ta wĩte kamũcemanio kuma rĩrĩa gũkĩire. Nĩ maũtharu maigana Ngai agũtharĩte. Lift up your voice and lift up your hand unto the Lord. Begin to glorify His name. Wave your hands in the air. Mwere Ngai we mũrũi mbara mũnene. Ndakũgoca tondũ ũhotanaga ũhotani mũnene, ũhotani ũihũragia riri, ũhotani ũihũirwo nĩ riri. Guoko gwaku gũkoragwo hinya, ũtungumanagia mbarathi cia thũ, ona atwarithia acio ageti a mĩguĩ nĩ kũmaunanga ũmaunangaga, ũmaharaganagia na mĩguĩ yao. Ndakũgoca na ndagũthathaiya. Mwambie I praise you, I praise you, I praise you. Ukiwa kwako nyumbani, ukiwa mahali pako pa kazi, popote ulipo, ni wakati wa kupraise God. Nĩ ihinda rĩa gũthathaiya Ngai ũyũ, ukimwitaga kũringana na ũrĩa gwĩkĩire. Nĩ akũhonetie, nĩ akũhete bĩa, nĩ akũhete nguo cia kwĩhumba, nĩ atũmĩte mũiguane na famĩlĩ yaku, nĩ atũmĩte kũgĩe njĩra kũndũ gũtararĩ na njĩra, nĩ akũhete wĩra, nĩ atũmĩte ũhetũke interview. Mũgoce kũringana na ũrĩa ũmũĩ, mwambararie no mũthathaiye kũringana na ũrĩa ũmũĩ. Nĩ akũhete kanya ga gũkorwo nyũmba yake ũkĩmũtungatĩra. Mũthathaiye Ngai kũringana na ũrĩa ũĩ. Musa na andũ a Isiraeli mathaithirie Ngai, mathathairie Ngai kũringana na ũrĩa mamuonire. Ihinda rĩu Ngai nĩ twagũthathaiya. A song praise. Ngai nĩ twagũthathaiya. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Wewe ni Mungu. Mpasua bahari. Unapasua bahari Baba yetu. Na kitu hatuwezi kukulinganisha Baba yetu, sikulinganishi mfalme na kitu kingine. Wewe ni Mungu mpasua bahari, na kitu kingi hafananishwi na kitu kingi hafananishwi na kitu
na kitu kingine. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi wewe, haufananishwi, haufananishwi wewe, hauwezi ukalinganishwa Baba yangu. Nguvu zako za kiajabu haziwezi zikalinganishwa, haulinganishwi Mungu wetu. Kaiwito ndoiganane kagamutora muwahe, kaiwito ndoiganane kagaroshine roro, ndoigana na kendo kanodo, awamodhigu ndoigana na kendo kanamodo, awamodhigu kaiwito turaguthathaiya tugakwambararia tugakwenyiheria tu, haufananishwi Mungu wangu. Wewe igananagia Ngai, wewe igananio na kendo, awamodhigu wewe igananio Mwathani. Ciaku na cia magegania nitwagutea nitwakwambararia tuga ndoigananagio Ngai wakwa, Ngai wakwa ndore waigananio mutura muoyo uruibara munene amuthiku gaturume kaririri Ngai mwene thayo Ngai mwene riri Ngai wakwa ndoigananagio wewe na hinya tu
wakwira kirima githenge na githenge mutura muoyo wewe na hinya wa guturanjira mai-ini Ngai wako wewe wathondekeire ciana cia Isiraeli njĩra Ngai wako ugikinya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ ũkĩrũgamia riũa wewe wathaga mweri Ngai wako wewe wambire mũthenya na ũtukũ ũndũ ithuĩ tũtangĩhota gwĩka wewe ndũngĩigananĩka Ngai wakwa ndũngĩigananĩka mũtũũra muoyo ndũngĩigananĩka gatũrũme karĩ riiri ndũngĩigananĩka Ngai mwene thayũ Ngai wakwa wewe wambire mũndũ njĩra ĩtangĩmenyeka na njĩra ya magegania woyera Ngai nĩ wega akũigĩte nda-inĩ ya mamu wanyu ũndũ ona ndagĩtarĩ atangĩhota gwĩka akũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua agakũgitĩra agakũrĩithia nĩ ciĩko cia magegania Ngai witũ wambire mũndũ Ngai wako mũtũũra muoyo wewe mũigana wa njata cia matu-inĩ Ngai wako we ugaga kũgĩa na gũkagĩa ũngĩringithanio na kĩhihi ũngĩringithanio na kĩhihi mũrũi mbara ũngĩringithanio na kĩhihi Jehova mũnene rũciinĩ rũrũ nĩtwagĩte kĩndũ tũngĩkũringithania nakĩo kĩo tũruga gũthera gũthera nĩwe wakwambarario wa kũgocwo wa kwĩnyihĩrio wa gũthathaiyo mũno wa kwĩrwo nĩ mũtugi Ngai nĩ mũiguano Ngai nĩ kĩhoti haleluya tũgĩtĩa tũkĩambararia rĩĩtwa rĩake Ngai nĩ mũnene Ngai ũyũ nĩ kĩhoti ndamũtua mũrũi mbara mũnene wewe wonagia mĩrimũ ĩremete mandagĩtarĩ wewe haragia ruo Ngai ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo wewe haragia ruo ũriũkagia mũndũ ndagĩtarĩ mauga atigĩtie sekondi Ngai wakwa ũriũkagia mũndũ wĩ ICU atarũme karĩ riiri andũ managa mwĩhoko na andũ aku no nĩ wĩira wĩkĩrĩte tũnua-inĩ twitũ atĩ nĩ ũriũkagia nĩ ũhonagia nĩ ũtheragia nĩ wamũraga na kĩrĩa kĩrume nĩ andũ athĩno mũthingu we ũtateagĩra andũ maũthĩ we ũtonaga mehia ma andũ we ũtatenjagi na muonere wa andũ nĩwe ndatĩa nĩwe ndambararia nĩwe ndathathaiya tu nĩwe ndatũgĩria tu we weheragia maruo we rutũrũraga ruothe Ngai wakwa wewe inamũraga ngoro nyinamu we ũtheragia ũkamũrĩra wĩra waku we ũtheragia ũkamũrĩra wĩra waku we wĩhokagĩra andũ maũndũ manene ona andũ makĩrigwo nĩ atĩa we ũthuraga we ũcagũraga Ngai mwene riri Ngai mwene thayũ Ngai wakwa nĩndagũtĩa nĩndakũnenehia nĩndakwambararia tu ndagũthathaiya tu nĩ hinya waku nĩ wendo waku Ngai nĩ tha ciaku mũtũũra muoyo nĩndagũtĩa
kuwabariki. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Haufananishi Baba yangu, haufananishi Mungu wangu, haufananishi kitu kingi, haufananishi na kitu kingi, haufananishi
na kitu kingine hafananishwi na kitu kingine, hafananishwi na kitu kingine, hafananishwi Baba, hafananishwi haulinganishwi wewe, haulinganishwi na kitu kingine, haulinganishwi wewe, haulinganishwi na kitu kingine, hautoshanishwi wewe, hautoshanishwi na kitu kingine, hautoshanishwi wewe, hautoshanishwi na kitu kingine, Baba yangu hautoshanishwi hautoshanishwi na kitu kingine, hautoshanishwi na kitu kingine duniani, hautoshanishwi Baba yangu na kitu kingine, hautoshanishwi na kitu kingine, hautoshanishwi na Jehova, kitu kingine, Baba yangu hautoshanishwi, bali huu na hautoshanishwi kitu kingine, wako hatokijete amodiku noigara na hiyo ubali huu hautoshanishwi wako na kitu kingine, mwenariri hautoshanishwi kitu Baba yangu kingine, hautoshanishwi nenda hautoshanishwi magituikeratia kitu wako hautoshanishwi kingine, Jehova hautoshanishwi namarua magegewatia kingine. namutorere ukilitoatia Hallelujah, Bwana. Mungu wetu hautoshanishwi na madhena make igewatia ona marua make totidekereriatia hautoshanishwi Mungu wangu toroigata Jobu mutora muoyo ona indo shito ciothe cingioyo ona indo shito ciothe cingioyo ona ciara itũ mangĩtwĩra tũtige Ngai ũyũ ona arata itũ mangĩtwĩra tũtige Ngai ũyũ tũkũrũgama ta Jobu mũtũũra muoyo tuge ona nĩ kaba indo ciothe ithiĩ no rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtũũre rĩgocagwo ona atumia aitũ mangĩona mathĩna nĩ maingĩhire matũũrie Ngai ũkarĩ ũrĩkũ tũtingiuma nja-inĩ ciaku tũtingiuma nja-inĩ ciaku Ngai tũtingiuma haha mũtũũra muoyo ona marua mangĩingĩha atĩa tũtingiuma gwaku tumũra kanua gakwĩra Ngai amũthiku ona ngũmũngĩnjetha atĩa na gũtangathĩra ndĩ kĩgongona-inĩ ona ũkĩrehe mathĩna maigana atĩa ndingiuma gwakwa Ngai ndingiuma kwa Ngai oi Ngai wakwa ona kũngĩthiĩ atĩa oi tumũra na kanua gaku wĩyumbũrĩre we mwene atĩ ona kũngĩthiĩ atĩa ona gũngĩthiĩ atĩa nĩngũtũũra ngũcaga Ngai ũyũ. Hallelujah, hallelujah.
mirimo yo mwaka 12 awa muthingu ona ingitura ngetagira ndirona wakunda bukia iria-ini Ngai mwene riri mukiote kiria gitianogire andu nimokaga na makarikio no miaka 30 turete hau ona nie muthenya uyu gutura haha era Ngai waku tu gutura haha okinya riria Ngai ukanjerera ndigũthiĩ kuhoya Ngai ingĩ nĩkwĩnamĩrĩra Ngai cia mĩhianano nĩgwetha diviners gũturia maru haha haku. Hallelujah. Ngai nĩaiguaga. Anaishi
Mkombozi wangu yu hai, anaishi baba yangu, anaishi Mungu wangu. Mimi najua Jehova, mkombozi wangu anaishi Mungu wangu, Guthathaiya, nutwe uri muoyo Ngai, uri muoyo munene, uri muoyo kihoti, uri muoyo Ngai wako. Ruci-ini ruru gukorwo nyumba-ini yaku, muthingu mĩaraho ĩno gukorwo nja-inĩ ciaku. Ngai mũtũũro muoyo, nĩma ũrĩ muoyo, ũtũrũgamie gũtwĩhokera wĩra waku. Ngai mwene riri, nĩma ũrĩ muoyo, Ngai mwene thayũ, nĩma ũrĩ muoyo, ũtatĩagĩra andũ aku maũthĩ, ũtarũraga irathi, ũtaroraga ikĩro Jehova, nĩma ũrĩ muoyo, Ngai mwene thayũ, Ngai mwene ũhoti, ũnathinĩkanio Ngai wakwa, ũndũ anareka tũthire mũtũũra muoyo, twanonwo ta tũtangĩhota. Ngai mwene riri, ũndũ anareka gatarũme karĩ riri, nacio mone mĩeri ĩyo ĩtarĩ ya bata, andũ manarigwo ũrĩa tũngĩka, mũtũũro muoyo. Ruci-ini rũrũ ndĩ kĩama, niĩ mwenyewe ndĩ wĩira, atĩ Ngai wakwa nĩwĩkaga, niĩ mwenyewe ndĩ wĩira tu, mwĩrĩ wakwa nĩ wĩira, gũtungata nĩ wĩira, mũtũũro muoyo. Ngai nĩndagũtĩĩa, Ngai nĩndagũtĩĩa, Ngai nĩndagũtĩĩa, nĩkĩo ndĩrauga ndikaima gwaku, mũtũũra muoyo. Gwikinya nĩ ithuĩ wĩhokeire gatũrũme karĩ riri, gũkũmathio na thengia ya andũ kuona tũtarĩ ũndũ tũngĩka, mũtũũra muoyo. Thutha wa gũthinĩkanio, warĩria ciugo igatheca ngoro citũ, mũthingu, Ngai mwene thayũ, thutha wa kũinamio ngoro, ngarigwo gwĩka atĩa, ngarigwo nĩ atĩa ingĩka, no nĩwarekire tũmenye ti kĩrĩndĩ tũkenagia, no ĩndĩ nĩwe, nĩ kiugo gĩaku, nĩwe mũrũi mbara tũthamakagĩra. Ngai rũci-ini mĩaraho ĩno mũtũũro muoyo, Ngai wakwa ndaigana thengio,
Guthathaiya ngĩkwambararia ũrathiĩ ũgĩtumagia thũ cia ngoro cia wĩra waku ũrathiĩ ũgĩtumagia tũnua twa thũ cia wĩra waku cianathinĩkania wĩra waku mũtũũra muoyo no ndwanareka ũthinĩkanĩke mũtũũra muoyo manaruta ndungata ciaku mahĩtia mũthingu ndoro wareka kĩgongona kĩhingwo gatarũ makarĩrĩri twacokia ngatho twakwambararia na twakwĩnyihĩria. Amen. Theophilus TV ora korwo kinyitanira hamwe na ithuĩ tũĩ Jehova witũ arĩ muoyo na nĩkĩo tũkinyithĩtie haha nĩkĩo tũmĩte we ũkorwo hau nĩgetha tũmũthathaiye tondũ arĩ muoyo na maũndũ mothe twĩkaga nĩ through Christ ũrĩa ũtũongagĩrĩra hinya. Thank you. Tũgũthiĩ break twambe tũkunde tũmaĩ nĩtũgũcokereria Ngai akũrathime na wĩke maũndũ mega. Ngai
Theophilus TV, Murata wa Ngai.
patane ke kinyire nani gene oe moramo wakwa tadona urure getwara nyama eniwe keradi moge akwa gai no agere jera oyate akeda kogera patane ke kinyire nani gene oe moramo wakwa tadona urure getwara nyama eta gejera eterera gai o kirere otero de dokaoro na moyoko atino awoka doga tengeranie naira di moshene yakuya kinyage gogo para oro hau ore nima kera di moge yakwa gai no agere jera oya de ageda kogera patane kenginyera moromo awokwa todone unure getwara nyama eta gese enima kera di moge yakwa gai no agere jera oya de ageda kogera patane ke kinyire nani gene oe moramo wakwa todona urure getwara nyama eta gejera hallelujah omwaka hanane diaga otwari ramwana samwari gakuho omwaka hanane diaga otwari ramwana samwari gakuho omwaka hanane diaga otwari ramwana somewhere gakuo omwaka hanana diaga ora somewhere diaga koraga enima kiona kigia kun rai hareya hanana hage somewhere gakuo enima kiona kigia kun rai hareya hanana hage somewhere gakuo omwaka hanana diaga otwari ramwana somewhere gakuo omwaka hanana diaga ora somewhere diaga bekoraga kiona kigia kun rai hareya hanana hage somewhere gakuo kiona kigia kun rai hareya hanana hage somewhere gakuo enima kiona kigia kun rai hareya hanana hage somewhere gakuo veda maudo mega abata kere mai goro konde kwa maudo mega kone kaga mode veda maudo mega abata kere mai
magoro one kwa maodo mega monekaga moga kere maine kere maine ne koitorora kere maine penina neotire kwitorora bereyagai wake ririkana nawaikana anyororio ni mweruwa penina neotire kwitorora bereyagai wake daugate ririkana nawaikana anyororio ni mweruwa penina neotire kwitorora bereyagai kere maine It is by your grace, Jehovah Almighty, not by our strength, Jehovah King of glory. It is not us, Jehovah, but it is you, Jehovah. Hakuna mwingine aliye kama wewe Baba. Tunasema ni asante maana hakuna kulinganishwa na wewe. Hakuna kufananishwa na wewe Bwana. Wewe ni mwanzo tena wewe ni mwisho Bwana. Kutoka tuanzie Bwana tumekuona. Mpaka mahali tumefika Bwana tunasema ni asante. Hallelujah Bwana. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante
mwiroreri wa Theophilus TV nĩ ngatho nyingĩ kũrĩ Ngai ũndũ wa gũkorwo nyitanĩire hamwe na ithuĩ gũkũhe hinya ũcio ũhe mathaa mau kuma rĩrĩa twanjanĩrĩire nawe nginya haha tũkinyĩte tũtarĩ na biacara ĩngĩ o tiga gũthathaiya Ngai. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ũmũthĩ tũrĩ arathimĩku twĩ wiki ĩno njerũ Ngai atũhete, gũtirĩ mũthenya mũndũ ũrĩ ũngĩ wona mũthenya ta ũyũ, no nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie haha, nĩkĩo tũracokeria Ngai ngatho tũkamũtĩĩa. Ũmũthĩ tuma na our pastor ũgũtongoragia kana ũrĩa Ngai amũhũthĩrĩte nĩgetha atũhe kiugo kana atũnengererie kiugo kĩa Ngai. Ngai aromũrathima na amwĩkage maũndũ mega. Tuma na Minister Nyambu leo uma mwena wa intercessory na backup. Ngai aromũrathima na amwĩke maũndũ mega. Tuma na Shiro leo ũgũtongoragia mwena wa soloist na bado interceding. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Tuma na Njatha wa drums. Ngai amũrathime ona ake amwĩke maũndũ mega na mũmenyagĩra hĩndĩ ciothe nĩ gũthura gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Mũthĩ niĩ ngĩtũka nĩ ngũthaka keyboard na backup na kahoya ona niĩ ndathimwo na Ngai ahũthĩre wĩra-inĩ wake. Ũmũthĩ nĩ ndona online members nĩtuma na Wanjirũ wa Njahĩ auga hallelujah, yes Lord. Auga Ngai tũrathima aromũrathima na amwĩke maũndũ mega. Tuma na highly favored auga hallelujah, you are alone God, you are Lord alone God. Tuma na Ndata Ndegwa auga hallelujah, Ngai aromũrathima na amwĩke maũndũ mega. Tuma na brother Ndwati shop auga praise you God, Ngai aromũrathima na amwĩke maũndũ mega. Thank you nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ngai arokũrathima, Ngai arokũrĩha wĩra ũrĩa wothe ũrutĩte, na wĩra wa Ngai ndũrutagwo tũhũ. Ngai ndarĩagĩra andũ ng'ũrũ, mathaa marĩa mothe gũtengaga nĩ ũndũ wa wĩra wa Jehova. Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega na akũririkane. Nginya tũcemanie mũthenya wa rũciũ ngĩtoka ngahonoka na ngenda Jesu. Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Amen. Fedha na dhahabu tũtirĩ, tũkũhe ũrĩa no nyue, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, oya gĩbarĩ wĩtware. Fedha na dhahabu tũtirĩ, tũkũhe ũrĩa no nyue, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, oya gĩbarĩ wĩtware. Gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda, rĩĩtwa rĩake nĩ rĩnene, mũrũthi wa Juda, nayo mĩrimũ yothe ũhonagia, mũrũthi wa Juda, ĩni rĩĩtwa rĩake nĩ rĩnene, mũrũthi wa Juda. Rĩĩtwa rĩake Jehova nĩ nyũmba ya ihiga, atheru moragĩra ho makaĩtwo gwati-inĩ. Rĩĩtwa rĩake Jehova nĩ nyũmba ya ihiga, atheru moragĩra ho makaĩtwo gwati-inĩ. Gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda, narĩo rĩĩtwa rĩake nĩ rĩnene, mũrũthi wa Juda, nayo mĩrimũ yothe ahonagia, mũrũthi wa Juda, ĩni rĩĩtwa rĩake nĩ rĩnene, mũrũthi wa Juda, nayo atanabata kũrĩithe, Jesũ akĩra rũtwake, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa mũrĩkaga manene. Atanabata kũrĩithe, Jesũ akĩra rũtwake, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa mũrĩkaga manene.
Mũrũthi wa Juda, nayo mĩrĩmo yothe ahonagia. Mũrũthi wa Juda, narĩo rĩtwa rĩake nĩ rĩnene. Mũrũthi wa Juda. nayo mĩrĩmo yothe ahonagia. Theophilus TV, Murata wa Ngai.